Bodi ya gĩthurano kĩama-inĩ kĩa UDA yugĩte atĩ ĩkoretwo ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa kũharĩrĩria ithurano cia wamũrani na gũtemera njĩra mũbango wa mũmwe ũrĩa ũtongoria wakĩo ugĩte ũkahũthĩrwo gũtuithania arĩa makarirũkia tigiti wa rangi wa ngoikoni iturwa-inĩ itiganĩte gĩthurano-inĩ twerekeire na rĩu meharĩrĩria makirie kũrĩka mũthenya wa wamũrani nĩ mũgathĩke. Nominations citũ cia kĩama igakorwo ciĩ gatagatĩ ka mweri 9 nginya mweri 16 wa April. Mũtongoria witũ wa kĩama Honorable Dr. William Ruto nĩ atuĩte no kinya twĩke gĩthurano kĩa waragania gĩtarĩ na gĩtarĩ na ngũĩ. Thutha wa gũthondeka ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ũnyitanĩri-inĩ na ciama cia ANC na Ford Kenya, bodi ya gĩthurano kĩama-inĩ kĩa UDA ĩroiga atĩ kwĩna mĩario ĩrathiĩ na mbere ya gũthugunda ũrĩa kũrĩa ciama imwe ciĩna uge mũnenanene wamũrani ũgatabanio kũnina mwatũko ũrĩa ũngĩtuthũrwo nĩ mũbango ũyũ. Kũringana na karenda ya Commission ya ithurano, ciama cia ũteti ciagĩrĩire gũkorwo citirihĩte ithurano cia wamũrani na igatuithania ngũĩ ciothe iria cingiumĩra thutha ũcio gũkinyĩria tarĩki 26 mweri wa gatano rĩrĩa o kĩama kĩagĩrĩire kũneana marĩtwa ma ahũranĩri a iturwa ngũrani. IEBC yugĩte atĩ rita rĩrĩ marĩtwa ma kĩama kĩrĩa gĩtegũkorwo kĩhingĩtie watho wa ũiganania gatagatĩ ka arũme na atumia matigetĩkĩrwo. Tunawatahadharisha wagombeaji wote kwamba waweze kulipa ada yao ya kugombea kura ambayo tuliitangaza tarehe 3 mwezi wa pili, na mwisho wa kulipa ada ya ugombeaji ni tarehe 28 mwezi wa pili mwaka huu. Na kuma muthenya wa rucio nĩ tũkwambĩrĩria gũthiũrũrũka bũrũri-inĩ ũyũ wothe tũkĩaragia na andũ arĩa mararũgama tũkĩmeraga atĩ gĩthurano gitũ gĩgũkorwo kĩ kĩa waragania na gĩ kĩa ma na gĩtarĩ na ũcuke, na tũkambĩrĩria Narok. Kĩama kĩa UDA kĩranĩire atĩ wamũrani ũyũ ũgwathĩkĩra mawatho mothe merũ ma kũramata ciama cia ũteti na kĩroiga kĩna register ya amemba ĩrĩa ĩgũkorwo ĩrĩkĩtie kũrũngwo kũringana na kũrĩa o mũmemba agacukĩra mũtĩ wake mbere ya tarĩki 26 mweri wa gatatũ. Register ĩna andũ 6,600,000 na tũkũmĩgayania nginya polling stations, o mũndũ harĩa arĩgistĩte polling stations harĩa agathiĩ gũikĩria kura rĩtwa rĩake akarĩkora hau, mũndũ wothe wĩyandĩkithĩtie na UDA. Ithurano cia wamũrani cianathingithia na kũngĩ ikaharagania ciama cia ũteti, no kĩĩranĩro kĩa ũtongoria wa kĩama kĩa UDA nĩ atĩ ahũranĩri othe a iturwa nĩ makaigananĩrio kĩharo mũthenya wa ndegwa kũmbũrana wakinya. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.